Kuona we kuona Kuona. Kindu kia. Mũndũrũme rĩ, ndũngĩgĩkorwo nĩ ũiguaga he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, atĩ atumia ũrathiĩ wathiĩ gĩtanda hana mũndũ wa nduthi wĩkĩrĩte gĩcoki gĩtarũku, gĩticati kĩa cegenge nĩ ng'ombe. Ta ũyũ wathiĩ kũhaica ũhana- kĩrĩma. Nduonaga rĩmwe ona tũgĩthiĩ barabara-inĩ, ta nĩ ũrĩa mũtumia ũgĩthiĩ barabara-inĩ wĩrwo nĩ mũndũ, nginya mũndũ agĩteaga nginya gagĩcenjagia na nginya Hena mũndũ ũrakũ appreciate. Na mũthuri wothe a ejaculate, hĩndĩ ĩrĩa wa ejaculate, estrogen, testosterone ĩthiaga thĩ na is estrogen ũtuĩkaga mũtumia in quotes. Is when you appreciate her body, her body opens up. Do it with appreciation. Hug her, hold her. Arenda tu ũguo, arenda appreciatewo, arenda aigue nĩ appreciated, kana kũmenya mũtumia ere. Warĩkia kũmũharĩria rĩu, ũmenye rĩu ĩrĩndĩ hena ka reaction rĩngĩ angĩkorwo enako oige "Woo!" Uge, "Hey, he, he." Na weka ũguo kwanja nĩ ũreteithia, tondũ nĩguo rĩu akenaga, agacanjamũka, akarĩkĩrĩria.